Na riu tukihugukira ciĩgiĩ motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ anĩrĩire kũrũgamio kwa marĩhi kũhũthĩra mũbango wa SHA thĩinĩ wa thibitarĩ 12 bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ungumania ũrĩa kũratuĩka thibitarĩ ici ikinyanĩirie kũgerera SHA. Duale anĩrĩirio arĩ kaunti-inĩ ya Garissa, kũrĩa ningĩ orĩtie kaunti 5 iria itongoretie harĩ wara ũrĩa ũrakungĩrio mũbango wa SHA ũrigitani-inĩ. Gũkinyagia rĩu thibitarĩ 18 nĩ igũmĩirwo nĩ cira wa ungania wa SHA, rĩrĩ namba ya thibitarĩ iria irũgamĩtio kũhũthĩra SHA irũgamĩire thibitarĩ 1,000. And these are hospitals, mainly private and public, that the system and the SHA forensic auditors have flagged them as facilities that are involved in serious fraud. We will protect public resources meant for the treatment and the health care of our citizens. To tell the owners of these facilities that political parties will not help you. And so far, we have 24 facilities undergoing forensic audit by the SHA auditors. Because we have a duty, I have a duty, the men and women I work with, the Ministry of Health and their agencies, have firm instructions under law to protect public resources.